Ngai witũ arohewo ũgooci mũno, no atinda na thayũ wa Mwathani. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, menyereirwo nĩ Ngai na ngaheo thayũ mũingĩ mũno nĩ Mwathani. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũkorwo tũcokanĩrĩire niĩ nawe, na tũkorwo twĩ hamwe mũno nĩgetha tũtungate ũtungata ũyũ wa Ngai, na tũkorwo tũmenyereirwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai mũno. Nĩ njũĩ nawe nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na thayũ wa Ithe witũ. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Twakwambararia mũno Ngai mũthamaki wa thamaki, twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama twĩhokaga nĩ tondũ nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũthererio meciria makwa nĩwe. Ndahoya mwĩrĩ wakwa gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona ngorwo ndĩ thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩtwo na arĩa mamũrĩtwo gatagatĩ-inĩ wa ũtungata ũyũ Ngai atwĩhokeire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ we mũrĩithi wa arĩithi, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ we mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ndakũhoya ũiguĩrĩre athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Theophilus TV live na arĩa marĩ fan page-inĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene wa ita, no twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩho njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ twĩhokekete gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twĩhokekete gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tuonekanĩre tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ihoya tũgũkũhoya tũthikĩrĩrie Ngai, kĩũria tũgũkũria tũcokerie, ũrĩa tũkwenda mũthamaki twĩkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku Ngai, twĩrirĩirie kuona hinya waku, tũkerirĩria kuona ũtorania waku. Nĩ tũĩ tha nĩ ciaku, no ũtugi nĩ waku mũthamaki. Nĩ tũĩ ũtorania nĩ waku Ngai, na nĩ tũĩ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno Mwathani, twakũnenehia mũno Ngai witũ, twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũrathime tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũrathime na wega waku na ũtugi waku, tũrathime na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Nĩ wega Mwathani tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga moko-inĩ maku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũgeretie, ndagũcokeria ngatho nĩ harĩa tũrutĩtie, kũrĩa guothe ũtũgeretie na kũrĩa tũkinyĩte nĩ hinya waku. Ona rĩu no njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ mwerũ ũgwĩka. Thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thiĩ na mbere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twetereire hinya na ũnene waku Ngai. Nĩ twetereire ũtorania waku maũndũ-inĩ mothe.
tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra korwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia, ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ twagũthaitha we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai mwene hinya. Operation ciothe irathiĩ na mbere cia ndaimono, magongona mothe maraharĩrĩria kũrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ ma Shaitani, Jehova tũmatharĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya Shaitani, tũgetigithũkania na ndwari cia ndaimono. Jehova tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ, na tũkeyohithania na ũtorania wa matu-inĩ. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mogwati mothe na mĩtino yothe twĩtigithũkanĩtie namo. Mĩbango yothe ĩrĩa Shaitani abangagĩra andũ aku Mwathani twĩtigithũkanĩtie nayo. Mbara ciothe na ũru wothe ũrĩa andũ aku mabangagĩrwo twĩtigithũkanĩtie na mbara ici ciothe, ona ũru ũyũ wothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya waku Mwathani reke ũtũigane. Kiugo gĩaku Ngai witũ reke gĩtũigane. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo nigetha tuthiĩ na mbere. Shaitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro thũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, ngũmũthaitha mũoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra, mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ
wĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na wĩ karibu sana Theophilus TV thĩinĩ wa mahoya na Bishop John Githiri, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai witũ akũrathime wĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime, mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, twĩ live account icio ciothe. Na Ngai amũrathime muno muno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ nĩwe ũheanaga. Mwathani arogocwo. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Niĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hotanĩirwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Na nĩ twatinda na thayũ hamwe na nyũmba yakwa, na tũkehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ ndiarĩtie na thimũ nyingĩ, ũguo ũmũthĩ ndingĩkũhe ũira wa thimũ. Maũndũ marĩa moima ho no kũraha Ngai na kũhoya, na ũhoro ũcio gakinya hau. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ tũcihoragia, ũmũthĩ nĩ kũhoria horirie tene, na Ngai no mwĩhokeku. No nĩ ndagĩkora no tũgũgĩethetwo mũno mũno. Na Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na bata na mĩoyo ĩno itũ. Twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na bata na ithuĩ, nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo yake na tũhunjie kiugo gĩake ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngai amũrathime mũno. Wĩ kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩ, matũũra-inĩ marĩa ũrĩ rĩ, nĩ wega kũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na mahoya, na no gũthiĩ na mahoya na mbere, na nĩguo kwandĩkwo harĩ no gũthiĩ na mbere na mahoya, nĩgetha ũkanyita na ndĩti ĩkandĩkwo wega, nĩgetha maũndũ mothe magakorwo me sawa, na nĩgetha ona watua gũcoka na thutha nĩ ũrĩcokaga na thutha gũgĩthikĩrĩria, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthikĩrĩria rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na nĩkĩo twĩ live YouTube na thĩinĩ wa Theophilus TV na mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩ tũkoretwo tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na tũkĩrĩkanĩra niĩ nawe nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra reference-inĩ cia ibuku rĩa Danieli. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, nĩ rĩgũtũingĩria mabuku-inĩ ma anabii amwe a Ngai arĩa a tene. Na ngĩkwĩra nĩ rĩgũtũingĩria thĩinĩ wa mabuku-inĩ mamwe mena ũritũ mũingĩ mũno, marĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo, no maragia na thimo. Na tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũtige gũthiĩ tũrũgarũgĩte, na tũtige kũhana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gaturu hĩndĩ ya mahanda rĩ, gekaga ũguo ĩ, kona nĩ wathika mbembe haha rĩ, gaoka gagathikũria, wĩ haha na karĩ o hau, gagathikũria, gakarĩa mbembe icio, gacoka gakoya tũgũrũ, gagakwĩra gũtirĩ na ũru no ngokoima na kwanyu, gũtirĩ na ũru, niĩ no ndĩrarĩa mbembe, ũru no ngokoima na kwanyu. Rĩu tũtige kũhana gaturu kũrũgarũga, wahũgũra ũguo tũkwĩhiga karũgaga gathiĩte. Mwathani arogocwo. Tiguo tũtige kũrũgarũga, tũthome wega nĩgetha tũnyite na tũ understand na tũkĩiguanĩra ũguo na inyuĩ. Na ndamwĩrire atĩrĩ, nĩ kũrĩ scripture tũrĩrĩkagia yothe, handũ ha tũgatinda ningĩ rũciũ tũkĩmĩcokera. Na tondũ nĩ ũra highlight na nĩ ũranyita maũndũ macio rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũhĩgĩrĩire, na nĩ ũrathiĩ rĩu ũnyitĩte kĩrathi gĩkĩ, andũ nĩ manyitĩte biũ, na andũ nĩ mara understand bata wakĩo mũno mũno, na andũ nĩ maranyita maũndũ maritũ mũno. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma nĩ mũrateithĩka ngoro-inĩ cianyu. Ngai witũ amũrathime. Ta njĩra kana nĩ ũrateithĩka, tũtigakorwo nĩ rĩrĩ nĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda.
gacoka gagatũgũthirĩkia atĩ gũtirĩ na kĩ na ũru no ngokoima na kwanyu. Mwathani arogocwo mũno. Ũnjĩre atĩ nĩ ndĩrateithĩka, nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio wega, nĩ ndaũkĩtwo mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli 7, na ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa mabuku anabii arĩa Ngai menja maragia tarĩ thimo ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo, na nĩ marathĩte na nĩ monete na irarĩ githĩ tũtiragĩthomire na ndakora tũtikĩrie hau ũhoro wa Deuteronomy. Tũrathomete Deuteronomy cigana nigetha nyonekana twĩ hamwe. Mwathani arogocwo, na ũmũthĩ rĩ nĩ tũkũingĩra reference ĩngĩ ya mũnabii wetagwo mũnabii Jeremia. Na ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Jeremia rĩ ndikwenda onarĩo tũrĩrũgarũge, nĩngwenda tũrĩthome kahora, tũrĩthome kahora, tũthiĩ kahora, tondũ bata witũ nĩ tũmenye na twamenya na twataũkwo rĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ wa ũrĩa mũini wa rwĩmbo araririe ũhoro waguo atĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bata wakwa nĩ ũhingũke maitho ũkũũrane ũrathi ũyũ rĩ ũkinyĩte ha, ũkũũrane ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ ũkinyanĩtie ha no ũthamaki wa thĩ, ũnyite ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa gũkũ mũhuro wa riũa rĩ. Tondũ nĩ gũkĩrĩ athamaki mena hinya mũno, na tene noguo gwakoragwo, nĩ gwakoragwo mũthamaki Nebukadnezaru magakorwo na hinya mũingĩ na ũkaru mũingĩ ũgakorwo wĩkĩrĩirwo thĩ yothe. Nĩ gwakoragwo na mũthamaki wetagwo mũthamaki Suleiman, agakoragwo etigĩrĩtwo nĩ tondũ wa ũrĩa aratua cira na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ gwakoragwo na mũthamaki Ahasuerusu, makoragwo na maũndũ matiganĩte. Athamaki acio nĩ marĩ hinya na marĩ athamaki a thĩ. Nigetha tũmenye atĩrĩrĩ ũthamaki wa thĩ rĩ ũkinyanĩtie ha no thamaki wa igũrũ, ti gũcindana ũracindana haha ũnyite wega na ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ nĩ kũrĩ na ũrathi ũrahinga gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ na ũthamaki wĩna hinya nĩ ũreka atĩ nĩ ũratwarana hamwe na ũthamaki wa Ngai. Na tondũ andũ aya Ngai matwaranaga na athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio rĩ ũthamaki ũhana atĩa mahinda maya? Tũtirĩ tũrakinyĩrĩra ho ũthamaki no tũrathiĩ tũcanĩte hanini na no ũgũthiĩ ũiguĩte maũndũ macio mothe na Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Mũthenya wa mũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ nderwo nĩ George Kĩarie tũrarĩkĩrĩirie Deuteronomy 28:52 na ndĩrakwĩra atĩrĩ tũtikũrĩkia yothe, tũroyo pati ĩrĩa tu tũronaga nĩ yagĩrĩire reference ĩyo, no ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ maandĩko tũgũthoma tũkarĩkia scripture ĩyo yothe. Tondũ na twathiĩ na harĩ ũguo thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ no tũgũkora ũhoro ũcio, twathiĩ na harĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania rĩ nĩ tũgũkora ũhoro ũcio, twathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria rĩ nĩ tũgũkora ũhoro ũcio, na tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo atĩrĩrĩ anabii aya rĩ nĩ marathire ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, no mawaragia na njĩra ĩrĩkũ? Athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio nĩ mataũkagwo, ithuĩ twĩ kuo mahinda maya nĩ tũrataũkwo. Ũthamaki ũrĩa wĩ kuo rĩu thaa ici rĩ nĩ ũrahe ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maretĩkia kũrĩ Ngai, ona tiga gĩtĩo nĩ maretĩkia kũrĩ Ngai na maraga gwĩtĩkia nĩkĩ? Ona tene rĩ Nebukadnezaru rĩ nĩ etĩkagia nĩ kũrĩ Ngai, etĩkagia rũcinĩ hwainĩ akagwa, ahana mũthamaki wa kĩbaba. Mwathani arogocwo mũno, etĩkagia rũcinĩ ũkaru waku ũrotũra tene na tene, riri waku nĩ mũingĩ, Ngai wa Danieli nĩ Ngai, agacoka ningĩ akariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Lebo ĩyo nĩyo athamaki arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ona arĩa meĩtaga athamaki kũna nĩo makinyĩte. Bwana asifiwe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na yarĩ prophecy, ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu na rĩtigarĩtie hanini mũno. Athamaki othe a thĩ, Bwana asifiwe sana, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, nĩ megwatũkana njatũ cigana ũna. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na kũrĩ mategwĩtĩkia, na nĩ megũikara mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha mang'ethanĩre, nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ nĩ amaretĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani, nĩ amateretĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩ tũrĩmenyaga okorwo tũrĩ thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka COMESA, tũkamenya atĩrĩ andũ arĩa matongoragia COMESA rĩ ciama icio ndikĩũrĩa igĩthiaga, nĩ ndĩtarĩrio wega na nĩ nyitaga narua mũno gatagatĩ-inĩ ga ciama icio cia cia Afrika kana ndiũĩ, nĩ metĩkĩtie kwĩ Ngai
nigetha tukamenya atiriri twi umbrella-ini iriku twi thiini wa Afrika ri twi umbrella-ini iriku yohoi wa saitani kana turi umbrella-ini ya andu aria metikitie Jesu Kristo ni muthamaki wa thamaki. Twakorwo twi mwena uria ungi wa Asia na kina kuria kungi na US na ki kuria mathia manyitanite imeitaga G8 na G8 ri ritwa riri ungi ritaura wega ri nindiri kuhe revelation yario. Ngai witu ni mwihokeku menda guthondeka ni kiambiriria kieru no tikio mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira ari na ri ithe witu tondu tubatie ni kumenya rebo-ini ria turi uthamaki-ini uria turi na riri athamaki aitu tha ici ri ni maretikia kwi Ngai rucio ni magetikia kwi Ngai tondu marathie na uririkane ni ndagutariria uhoro wa muthamaki wetagwo Nebukadnezar na ni wega unyite no tauku. Tereke tutige kwamba kuhunjiria andu uhoro wa riri irio cianyu ni ikugiakirwo maundu ma migunda yanyu ni minoru nyeni cianyu igutuika ngirini ni mukuyuririrwo ni thahabu na fedha mihuko wambe uririkanie andu atiriri uthamaki ni uriku twi thiini waguo no mere atiriri uthamaki wa Jesu Kristo ni ukuhiriirie ona tukiaria uhoro wa thahabu na fedha ri ni wega tumaririkanie atiriri kwirira mehia ni kwega na kwenda Ngai ni kwega na gutigana na waganu ni kwega. Mwathani arogocwo muno andu akigongona gia Theophilus TV ni wega tumaririkanie atiriri Jesu ni aragira kanitha ona mukirathimagwo ri uririkane maandikwo maya na ni hau ni tuguthoma na hau ni njui ni hagathekia andu uguo mugakorwo mwiharirie na hau mundirikanie ati gutire ihiga rigatigwo riikarite iguru wa riria ringi nginya nyumba iria ndaihu turoraga uguo nigetha tutaukwo ni mahiga mariku. Bwana asifiwe. Ni tukanyita mahiga ma nyumba icio na ni tukanyita mwako ri ithu twakitwo naguo nigetha maundu macio mothe magiuke wega. Ngai gitoro murathima na mwike wega. Ingira na nie thiini wa ibuku ria Jeremia na uguurie Jeremia 4 twambiririe hau imwe ni ndiramurire ni kuri handu tulithoma scripture iyo yothe nigetha tukanyita na tugataguko ona yari tuhatukari nayo na ni kuri tutarithomaga yothe. Mwathani arogocwo na riu gucio no ambiriria kunyita tota Deuteronomy ri tutinagithoma yothe. Umuthi turathie na mbere na mahoya na thiini wa ibuku ria Jeremia 4 twambiririe imwe. Mwathani arogocwo uguo mwandiki andiki uguo na nituranyita. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Tuheo rwimbo nigetha ukorwo waguria na wera Ngai atuhotithie na atuhe roho wa ugi na roho wa utauku na roho wa umenyo nigetha tuhota gutaukwo ni kiugo giki nigetha gituike gia gututeithia mahinda maria turi na mahinda maria twerekeire thiini wa Mwathani arogocwo muno. God bless you. Lekei tuigue rwimbo. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo
njonjorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Mwathani arogocwo, nĩ macini itiũragio, nĩ ithiaga ũguo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mbere. Tũigua atĩrĩrĩ ũrĩa Isiraeli ararĩrio nĩ mũnabii Jeremia, na tũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Na Jeremia rĩ, ũririkane nowe warĩtie ũhoro wa gũtukuya ngamba o ibuku-inĩ rĩrĩ atĩ nĩgetha tũtikae kũhanda irio mĩigua-inĩ.
uguo ngamba ici cia kiroho no nginya itukuyo nigetha tutikae kuhanda irio citu kundu kuria gutari. Mwathani arogocwo gutari na kimeru kana gutari na kimera. Ngai witũ mũrathime na mwike wega, na ndirenda tuthome hamwe nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime mũno na ngohopu nĩ tũkinyĩte hau rĩu ithuothe. Jeremiah chapter 4 verse 1. No rĩu ndĩrakwĩrire nĩ tũkũrĩkia ĩno scripture, nĩ tũkũrĩkia. Ũririkane nĩ harĩ iria tũrĩkĩtie na harĩ iria tũtararĩkia nigetha tuhote gũstabilize kinyona kĩrĩa-inĩ gitũ. Atĩrĩrĩ, Isiraeli Jehova ekuga ũũ: ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ: o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhoto, ona ũkarũmia maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa reference-inĩ itũ ya ibuku rĩa Danieli, tondũ ndĩkĩrĩ kũraihu, yambĩrĩirie 7, no ithuĩ tũrambĩrĩria verse 1 nigetha ũnyite wega na nigetha ũtaũkwo wega nĩ ũrĩa tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa Danieli 7, kĩoneki kĩrĩa Danieli onire, kĩroto kĩrĩa Danieli arotire, kĩrĩa gĩtũtwarĩte gĩgatũtwara tukaingĩra mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana reference icio ciothe tũthomete, na nĩkĩo ndenda gũikara ngĩkũririkanagia nigetha rĩrĩ ndũkahe kũrutithia mwarimũ wĩra mũru. Mwathani arogocwo. Wa gũtinda agĩcoka na thutha agĩcokera, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ ekũreka tũnyite. Nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩa kuoya karamu na karatathi ukandika. Iyo nĩ reference ya Danieli 7, iyo nĩ reference na iyo nĩ reference na gucokerithia mathani. Twathoma gucokerithia mathani cigana na tutinarĩkia, no nĩ twambĩrĩirie hau rũgongo nigetha ũthiĩ ũhingũkĩte maitho, nigetha ũthiĩ ũhingũkĩte meciria, muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ningĩ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Kũgũrĩra 13, iyo nĩ tũthomete yothe, no kwĩna kũndũ tũrathiĩ tũgekĩra star tondũ nĩ tũrĩcoka ho rĩngĩ, na tondũ nĩ tũthomete rĩ tũtigũkorwo tũrĩ ageni. Mwathani arogocwo mũno. Tukaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na twambĩrĩria kamũraini ka mbere. Atĩ Isiraeli, atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuga ũũ: ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka, angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũrarutana nĩ ũkũhũndũka na ũtue matua ma gũcokerera Jehova Ngai, Mwathani arogocwo, Ngai egũkorwo arĩ hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũgũtiga waganu ũrĩa ũtũmĩte kĩrumi kĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia mathani, kĩrumi kĩrĩa Ngai arumĩte thĩ nakĩo, irumi iria cia Ngai tũkinyĩrĩire, ũtigane na waganu ũyũ nigetha tweherio thĩinĩ wa kĩrumi, wĩtĩkĩre kũhũndũka, uge thĩ ĩno nĩ nume, na thĩ ĩno ĩrumĩtwo na niĩ ndĩ mũrume. Na ĩrumĩtwo nĩkĩ? Ĩrumĩtwo nĩ tondũ wa kwaga kuigua kiugo kĩa Ngai na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na kunanga mathani ma Ngai, gwĩka maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai, gwĩka maũndũ ma ũrathoni maitho-inĩ ma Ngai. Nake Jeremia aratwarĩria tũhũndũke, tondũ wona twaga kũhũndũka rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa Mũisiraeli ekuona, nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa mũndũ wa Ngai ekuona. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũhũndũka njĩra-inĩ cia Ngai, rĩa gũtua matua mega na marũmu, ũtue matua mega moimĩte ngoro-inĩ yaku atĩ niĩ ti itherũ nĩ ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na nĩkĩo gĩtũmĩte kĩrumi kĩrekererio thĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia, na nĩkĩo gĩtũmĩte kĩrumi kĩrekererio thĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ roho-inĩ wa masturbation, na maũndũ maya nĩmo mairĩtie Ngai ngoro na magatũma thĩ ĩrekererio kĩrumi na ĩrekererio thĩna. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩwe ũtũmĩte andũ arĩa maracaba macabe, nĩwe ũtũmĩte andũ arĩa me mathibitarĩ makorwo mena ruo nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa waganu waku. Mwathani arogocwo.
ndio kana turanyitanira nibio tumite kuria kwi ngaragu kuoneke ngaragu nibio tumite kuria gwi thina kuoneke thina ni tondu wa gukorwo wihiko-ini cia rume kwa rume ni tondu wa gukorwo uri ihiko-ini cia tumia gwa tumia ni tondu wa gukorwo wi kigongona-ini kia masturbation ni tondu wa gukorwo wi kigongona-ini kia uici na maathani 10 ma Ngai ri ni hari riathani riroiga ndukanaiye gatagati-ini ka maathani 10 ma Ngai ri ni hari riathani riroiga ndukanatharanie gatagati-ini ka maathani 10 ma Ngai ri ni hari riathani riroiga ndukanaiye na waruthiriria ri nyumba ĩrĩa ũgũrĩte nyumba nene masoneti njega ri ũmĩiyĩte gatagati-ini ga kũrĩa ũrutaga wĩra ũcio ti mũcara waku gatagati-ini ka mbeca iria ũiyĩte ngari ĩrĩa ũratwarithia ri ni mbeca cia county government ũiyĩte ni mbeca cia thirikari nene ũiyĩte ũguo nĩwe ũtũmĩte thĩna wonekane tondũ ũkoretwo ũrĩ ũmwe wa arĩa moinĩte maathani 10 ma Ngai mwathani arogocwo mũno ona tukiaragia horo wa nimukurathimwo ni Jehova na nimuguturio ni Ngai na nimukwehererio irumi ri kirumi kiu kia mbere niwe wireheire thina ucio wa mbere niwe wireheire na niwe tukoretie mucari Bwana asifiwe sana no ungitikira kuhunduka togu ibuku ria Jeremia riroiga ri witikira kuhunduka we Muisiraeli ri wire Ngai nie ni nemetwo ni gwithondekera ni nemetwo ni gwithondekera nie ni ngwenda ucere gwakwa na ndikwenda urugame njata uria muini wa rwimbo aroigire ni ngwenda undirikane mwathani ndi muici wa mbeca cia county government ndi muici wa mbeca cia thirikari ndi muici wa mbeca cia COVID-19 ndi muici wa mbeca cia ithei-ini cia kahua na mbeca cia ithei-ini cia macani ndi muici wa maundu maya mothe Ngai honokia tondu ni ndatua matua mega ma kuhunduka ndige kurumirira njira ino numirire no cio ni Jeremia no ririkane twi kanwa-ini ka munabii Jeremia mwathani arogocwo twi kiugo-ini kia munabii Jeremia iri reference ya ibuku ria Danieli 7 ni kuhunduka mwathani ndige gucoka kuiya kahua utuku ni kuhunduka mwathani ndige gucoka kuiya macani mene utuku ni kuhunduka mwathani ndige gucoka riri gutunya atumia ndigwa migunda na ciana cia ngoriai mbugiriria no yatumia ndigwa yakinyirira matu-ini ma Jehova ri ni kuhunduka mwathani ndige gucoka guthumbura thini ya Ngai mukayo uyu wakinyirira matu-ini ma Jehova ri thikarekererio kirumi mirimu ikarekererio mathina makarekererio uru wothe ukarekererio Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu na tumenye ni ithuĩ tutumite thini ekorwo ina thina uria inaguo mwathani arogocwo uguo ni ihinda ria kuhunduka na ni ihinda ria gikorwo ni ukuhunduka uhunduke o hari Jehova ndukahunduke hari dini ndukahunduke moko-ini ma mundu hunduka hari Jehova Ngai mutura muoyo Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga mwathani arogocwo na Ngai uria uikarire giti gio thingu na gio theru no tige gwitua special ni kuri andu mahonokaga magatuika special nginya maikarago mwathani arogocwo umenye atiriri urahonoka ti utuike special urutire Ngai wira mwathani arogocwo ugukorwo wi special no koyo special branch ya kuregana na uhoro wa mehia toria thirikari reganaga na uhoro wa waganu thirikari ni reganaga na uhoro wa kuragana no ngiuragana ni ukunyitwo thirikari ni reganaga na uhoro wa uici no ngiya ni ukunyitwo no gukoragwo na mathina koguo tondu ringi wahota kwandika mundu wa gucunga muici na niwe muici munene uguo muici agikanyitwo ringi ni eguikaranga hanini Ngai witu arotuteithia na atuike maundu mega na atuike maundu motugi ati ona ningi ungikorwo ni ugutiga maundu maku maria waneka mathahu mwathani arogocwo ndige gucoka kumona uguo ni wikite maundu ma thahu muro na mwari wa ithe witu nikio ndirakwira utige gutuika special ni wanyita Ngai witu arotuteithia angikorwo ni ugutiga maundu maria maku waneka mathahu ndige gucoka kumona no tige kurura utige mbururu wi uici-ini waiya waria wahuna wi umaraya-ini ni utukanirie ni ururire umaraya-ini ni ururire uici-ini na gatagati-ini ka maundu macio mothe ni ururire kuria mbururu-ini cia uragani nduri handu utaroneka we utige kurura ukindirie kiugo-ini kia Ngai utige kurura ukindirie uthamaki-ini wa Ngai no kindirie kiugo-ini giki gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka wako wi mutungatiri ugatiga kurura guthie na kuria kiria kugira miti ya wambararia moko guo na iguru ati andu makagwa gukoneka ni hinya ya kuringa ciama fake utigane na ciama fake Ngai ni araringa ciama ciake original Ngai arahonia andu life Ngai arahonia andu tondu ni Ngai
Ngai arahonia andu akahoneria andu kigongona-ini ona gutahenanitio. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Utige kurura wi mutungatiri kindĩria kigongona-ini kia Ngai. Tiga gutiganĩria kigongona kia Ngai. Tiga kuhoria mwaki wa kigongona toria tuthomire rucini. Tiga kurura ugietha Ngai ingi. Tiga kurura ugietha biba kuri andu. Tiga kurura ugithie gwetha uteithio kuri andu mena mwiri na thakame. Etha uteithio waku umenye umaga hari Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai toro tuteithia na twike maundu mega motugi. Eheria rurimi rwa kuhoya andu wi mutungatiri. Korwo na rurimi rwa kuinamirira Ngai na kuhoya Ngai niwe uheanaga indo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Tiga mbururu irocio we hau Mirika gitaumire we tiga mbururu we ira na ihau tiga mutige mbururu mukindirie. Tariu na haha woro-ini no ukoraga andu mena mbururu. Mwathani arogocwo. Kindiria utige mbururu tige kurura niguo kiugo kia Ngai kiroiga ukindirie nigetha urutwo uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari no urutwo uria kiugo kia Ngai gitari na nigetha tunyitane turi gikundi kia mahoya ma hwaini thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV kiria Ngai witu twihokeire na kiria Ngai witu anengeranite moko-ini maitu. Twarie kiugo kia Ngai uria gitari na Ngai ndukana tume muoyo wa tene na tene. Ngai ndukana riganirwo ni ithu thamaki-ini uyu waku. Reke thumbi citu igeme tondu ni tukwirutanĩria muno tutige aya ni moima kombo-ini tutige aya ni moima mehia-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mutige mbururu mutige kurura na nikio mandiko maroiga atiriri angikorwo ni ugutiga maundu maku maria waneka. Yes, ni ugutiga maundu maya maria waneka ni utigite ni umburite ukoiga ni wanoragana ni uraga we mutumia ni wanoragana ni wanaruta ihu ni we muthuri ni wanarutithia mahu we ni wanathii ugo-ini na uraguri-ini ni wanathii uhoi-ini wa mihianano ni uyite ciana cia muru wa nyũkwa uria wakuire itikoragwo na thayo ni gucingata na guciira mathie riu muretia niki mutithia haria mbiriri-ini mugire thoguo ho kana nyũkwa ho ni utigite urimu ucio tondu ni umenyete uguo nani no ngorwo ndi mbirira-ini. Mwathani arogocwo. Ureciria ni ciana cigana cia ndigwa irarira cikirumithanagio na maithe na manyina mao maria me mbirira-ini ni andu moimite ndemwe na aciari ao. Mwathani arogocwo. Ni atumia igana ndigwa makuire ciana magithie nacio ciana 5 6 7 tondu muthuri ni akua makiingatwo muciĩ ucio magithengio muciĩ ucio makiingatwo nigetha matikagae mugunda na wathi kuria kiurio kero muthuri guo haria kaburi-ini thie haria 3/6 umukore ho mwiri akuhe mugunda na ndungiconoka tiga gutunyana kamugunda kau atunyana tajiro gwika atia nako ona ungikendia milioni ko kumiria thiku cigana. Mwathani arogocwo muno na tamaka niko gagatuma wage Ngai na ndukoiga wi muhonoku angikorwo wi giko-ini kiu angikorwo wi undu-ini ucio wi mbururu-ini icio ndukoiga wi muhonoku nduri muhonoku. Mwathani arogocwo tondu Ngai arenda ngoro theru Ngai arenda meciria magima Ngai arenda hekalu itari na giko. Muru na mwari wa ithe witu ni andu igana macenjetie wiru kwa maruya na tukamona tukamamenya ni tondu wa waganu ni tondu wa mehia. Wi muiritu ugathie wi muthuri ugathie wagia na ruya wa mutumia mukagia ndugu nake ukamona twagia ndugu nawe nikukugaira ploti ya kweli ya Karen na riu wiru igacenjania ikagaranio waganu ukingirite kinya mawabici-ini maria ungihoka ugakora gutire trust yekuo. Mwathani arogocwo. Ni maruya maigana metikirite go compromise na magacenjania maundu mothe ni tondu wa mbeca. Mwathani arogocwo. Tiga mbururu hunduka o hari nie ona ningi ungikorwo ni ugutiga maundu maku maria waneka mathahu Ngai atiga gucoka kumona na Ngai aruthiririe uguo kona ucio ni Salume Gitaka uyu uri ni atigite kumanga ona niguo wandika Salume Gitaka ni atigite mbururu ni aroimire riri waganu-ini ni aroimire mehia-ini huthagira andu atono ndimendete na matingĩigua ũru. Mwathani arogocwo. Uria ni Jeni Macharia uria ni mundu wakwa ni atigite mbururu. Bwana asifiwe. Ni mundu urathimitwo ni Ngai. Riu nani ngumurora na ritho ria tha ndimurathimire maciaro ma nda yake ndimurathimire maundu maria riragĩria tondu kindu kiria kiriragĩrio ni mundu muthingu Ngai witu ni akirehaga gakuhi no kiariririo ni mundu mwaganu Ngai agitwaraga mairo nyingi uguo waganu witu na niguo ratuma indo ihutate ciume moko-ini maitu. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega ma utugi. Mwathani arogocwo muno. Njirai ameni
na wahutio koiga hau nĩ ndahutio na nĩ ndatiga mbũrũrũ. Nĩ nguma waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũragani, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũtunyani na indo iria tunyanĩte rĩ, iria tunyĩte ciana cia ndigwa ũcokie. Mũgũnda ũcio ũcenjithĩtie rĩ, ũrĩ itũra rĩa Kawangware, ũrĩ itũra rĩa Kangemi, ũrĩ itũra rĩa Gĩthogoro, kũrĩa Gĩthogoro ĩnakũ riwa ndagweta haha Runda nĩ ndaririkana, na gũkũ Mũkuru kwa Njenga ũcokie, na Ngai arũthĩrĩria one atĩ haiya ũyũ nĩ atigire mbũrũrũ, kweli nĩ etĩkĩrire mũriũ wakwa, haiya nĩ oimbũrire Jesu nĩ Mwathani, nĩ atigire mbũrũrũ. Nginya na tũindo tũrĩa iyĩte tũmĩgũnda rĩ nĩ acokirie, twana tũrĩa ingatĩte rĩ, twa mũrũ wa nyina rĩ akua, kana twa mwarĩ wa nyina rĩ nĩ acokirie. Ũyũ nĩ mũndũ mwega, Mwathani arogocwo, Ngai agakũrũthĩrĩria. Haiya uguo nĩ wacenjirie, Ngai witũ arokĩgocwo, Ngai akambĩrĩria gũkwĩhokera maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia, Jehova tige gũcoka kũmona no tige kũrũra. Ũguo na kũrũra rĩ, magũrũ maya tũtihetwo magũthiaga mbũrũrũ cia kũragana, tũtihetwo magũrũ maya magũthiaga mbũrũrũ cia ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũhetwo magũrũ nginya ma kũrũgĩra Ngai, tondũ ũngĩrũga na moko maya magũrũ nĩmo marũgagĩra Ngai, na nĩmo nginya me style ya kũinĩra Ngai. Kanua gakĩruta thauti, magũrũ marutaga style, nayo maroretie ũmaraya-inĩ, ũmaroretie njohi-inĩ, ũmaroretie ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩkĩo rero ũtige mbũrũrũ. Katarĩ kĩo ũrona andũ makĩrwara mĩrimũ ya elephantiasis, katarĩ kĩo ũrona andũ makĩrwara arthritis, tondũ magũrũ maya ma kũinĩra Ngai na style agakene gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ, ĩna rĩ thimu. Na ithuĩ niĩ Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tondũ wa mbũrũrũ icio rĩ, ũgathiĩ ũkaruta ngũha harĩa ya kĩgongona kĩa ũici, ũgathiĩ ũkaruta ngũha harĩa na magũrũ macio maku, Ngai akamenya maya magũrũ rĩ nĩ kũmakindĩrithia, ngũmakindĩrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũgatũmĩrwo arthritis. Na rĩrĩa ta nĩ ũgatuĩria harĩa mũrimũ wa arthritis watuthũkĩire biũ andũ makĩũmenya rĩ, nĩguo andũ mahoete mĩhianano mũno. Ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũmaraya, ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũici, ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũgakindĩria. Rĩu ũrĩonaga andũ kwanja wona mũtumia mwathiaga nake no arathiĩ, nyina wa ng'ania wathi na harĩa, ndũĩ niĩ nĩ ndakĩrwarire, magũrũ maya nĩ marehire thĩna ndihotaga kwĩyumagarĩra. Ĩni ũgĩikarithie thĩ, tondũ magũrũ maya rĩ marĩ ma kũrũgĩra Ngai na style, marĩ ma kũinĩra Ngai, marĩ ma kũgoca Ngai. No we nawe ũkĩmatua ma kũingĩraga ma kũrũra kila handũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, na magũrũ maitũ makorwo nĩ ma kũinĩra Ngai na style. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ aroheo ũgoci, no tige ũhoro wa kũrũra. Ngwĩciria nĩ tũiguanĩra hau ũhoro wa kũrũra, andũ mũtige, na niĩ ndige na njigue. Mwathani arogocwo mũno, tũtige ũhoro wa mbũrũrũ. Tareke tũigue mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai arenda tũgĩe naguo, na nĩ ndamũhutĩirie handũ atĩrĩrĩ arĩa matwaranĩte na nĩ ũguo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũhoro wa mwĩhĩtwa, na ngĩkwĩra nĩ tũrĩarie ũhoro wa mwĩhĩtwa, na ndakwĩrire niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithĩtie kamemori gakwa rĩngĩ gatitharĩkaga mũno ũhoro-inĩ ũyũ. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndiganagĩrwo, no gwakinya nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, kamemori gakwa nĩ gakoragwo gakĩririkana kaũndũ twĩigĩte, onokorwo tũtirĩ tũrakaria rĩ, nĩ tũigĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa. Na ngĩmwĩra atĩrĩ tũtikwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa ta ũrĩa Jefitha ehĩtire, nĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa ũngĩ tofauti. Mwathani arogocwo, na ngwĩciria nĩ mũgũkĩririkana ũhoro ũcio. Nĩ watiga mbũrũrũ, wakorwo nĩ watiga mbũrũrũ rĩ, na angĩkorwo nĩ wetĩkĩra kũhũndũka rĩ, ndũkĩreke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wona twakaingĩra kau kamũra-inĩ ga kerĩ rĩ, nako tũigue ũrĩa tũgwĩka. Bwana asifiwe. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma. Nona haha nĩ ũrũmĩtie ũhoro wa kĩ? Ũrehĩta ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhoto, na ũkarũmia maũndũ ma ũthingu rĩ. Nĩwanyita? Nĩ twanyitanĩra? Maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Ĩni taririkana mũrũ ithe witũ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, atĩ ona korwo no ndĩrahe rĩ, niĩ no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩwona ũhoro ũyũ harĩa woimĩte, nĩwona ũhoro ũyũ Paũlũ akĩwaria, arawaria thĩinĩ wa ibuku rĩa New Covenant, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩwona Jeremia ningĩ haha waria atĩa? Bwana asifiwe.
na ngwiciria nĩ twanyitanĩra wega. Mwathani arogocwo tareke tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhoto. Cira wakwa nĩ mũciĩ nĩ ũraũtua na kĩhoto. Cira wa sister ciaku nĩ ũraũtua na kĩhoto. Cira wa brother ciaku nĩ ũraũtua na kĩhoto. Cira wa arĩa ciana iria ciatigirwo cia ngoriai cia your brother na cia your sister nĩ ũratua cira ũcio na kĩhoto. Ndũramahatĩrĩria no korwo ũrũmĩtie maũndũ macio na ũhoro ũrĩa wa ma, ũraria mere ĩtakuaga na mere ĩtathiraga. Nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga, na ũkorwo wĩ mũthingu, ũthingu ũkorwo wĩho, na ũthingu nĩguo gũtũma ũtue cira na kĩhoto, na ũthingu nĩguo ũgũtũma warie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Tũgũkinyĩtie ha arĩ na rĩrĩ witũ ũtuanĩri wa cira na kĩhoto, ona kũrũmia maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie na merahage nĩ ũndũ wake. Tũkerahaga nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩho ndagũcokia harĩ ũguo harĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo akiuga ona korwo no ndĩgocire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩraha nĩ tondũ wake, nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩraha nĩ tondũ wa Jesũ witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwambararia Ngai ũyũ tũgĩkenaga nĩ tondũ wake, tũkiugaga Ngai ũyũ nĩ mũthingu, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, twĩrahe nĩ tondũ wake. Paulo nĩ aririe ũhoro ũyũ. No nĩ wona haha nĩ kaũndũ kani Jeremia aria atĩ na merahage nĩ ũndũ wake akĩrekererio nabii. Nake Paulo harĩa akoiga atĩ niĩ rĩ, ona korwo no ndĩte andũ makoigaga atĩ haiya na kamũndũ ũyũ anga no akorwo mwĩtĩi Ayahudi. Ino igo mwĩtĩi ũrĩa wĩna mwanake ũyũ gwĩtwo Paulo. Ithuĩ tũtingĩrĩa Ayahudi ũrũri na Ayahudi arĩa matakindagĩria makĩambĩrĩria gũkĩrĩra Paulo. No igua yana kia thikũ ici matirahunjia na mwĩtĩo, no matiramenya atĩrĩrĩ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ roho wa Ngai ndariganagĩrwo, nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo. Roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake akũririkanagia kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Na nĩkĩo wonaga waingĩra harĩ Paulo ndathomete rũgano rwa Iburahĩmu, no atua kũheana ũhoro wa ithe wao Iburahĩmu ũkona ta maikaraga nake. Mwathani arogocwo. Nĩ roho mũtheru wa Ngai, ũrutani wa roho mũtheru. Bwana asifiwe. Atua kũheana ũhoro wa Musa ũkarigwo atĩrĩrĩ Paulo na araciarirwo ira rĩ na Musa arĩ tene rĩ, hĩndĩ Jesũ atarĩ mũciare rĩ, handũ hau harathiĩ atĩa? Araheana atĩ ũhoro wa Musa na ũhoro wa Maathani 10 tarĩ ho. Nĩ roho mũtheru tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Wona Jesũ Kristo akĩrutana kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio rĩ, nĩ kũmenya nĩwe kiugo na nĩwe ũthamaki na nĩwe ũtorania. Mwathani arogocwo. Ũguo ũthamaki ũndũ ũyũ wĩ kwao mũciĩ. Ũngĩkora kwanyu gwĩ cuma rĩ, ũkoraga wĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũngĩkora kwanyu kwĩ rori ona ndũmenyaga warutirwo gũtwarithia rori no, ũkoraga nĩ ũmenyire gũtwarithia rori. Wakora kwĩ baithikiri ũmenyaga gũtwarithia baithikiri. Wakora kwĩ hurumbarũ George Kĩari rĩ, githĩ waririkana ũrĩa twathuagĩrĩra hurumbarũ na tũgathirũkana na tũgetĩa nayo ĩ. Na niĩ kwa Jonathan ndatwarithagia ya neighbor tondũ nĩyo cuma ĩrĩa wakora kwanyu. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Isaka rĩ ndanogeire ũthingu. Mũndũ ũrĩa warĩhĩte thogora wa ũthingu nĩ ithe. Ũguo Isaka akoririe ũthingu kwao. Ethambagĩra ũthingu-inĩ, ethambagĩra ũtheru-inĩ, ethambagĩra ũthamaki-inĩ ũcio wa ũthingu na ũtheru. Na nĩkĩo nathiĩ kũrĩa kwa Abimeleku nĩ aretĩkĩrĩka na nĩ aratĩĩo. Mwathani arogocwo. Na Abimeleku akamũnyita na akamũnyita ũgeni na akamwĩra hurũka haha mũrũ wa ithe witũ wa Isaka. Ũkona Isaka akaraka nĩ hĩndĩ ya ng'aragu gũkũ ĩ, nĩ hĩndĩ ya riũa gũkũ ĩ, akahanda na riũa na akagetha na riũa. Tondũ kwa ũthingu ti thĩna, ndũmakagio nĩ riũa, ũthingu ndũmakagio nĩ heho, ũthingu ndũmakagio nĩ hĩndĩ ya gathano kana hĩndĩ ya mbura. Kwa Isaka ũthingu nĩ ũthingu ũcio wahandaga na riũa na ũkagetha na riũa. Mwathani arogocwo. No ũthingu no ũtheru ũririkana mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩ ciatũire ngoro-inĩ ya Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rĩu ũmenye rĩu naguo roho wa Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Roho ũyũ wa Ngai akoragwo eho na akoragwo etereire ũhingũre ngoro yaku. Roho wa ũgĩ wonekane, roho wa meciria wonekane, roho wa mwarĩrie wonekane, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na merahage nĩ ũndũ wakwa. Githĩ ndwakĩona harĩa Paulo arutĩte mũgambo
no na kigo giki gutire hindi kingicenjia kana kigaruruke na gutire kairia kai na nituguthoma thiini wa ibuku ria Mathayo na hau nitugukinya hau niho hegukorwo kirere ya maundu maingi na hau no nginya no ngera kumenyerera ri wage kuruthiriria wega murango-ini no wikio na ihiga tondu haha kuongerera na kuruta rutari ate gutire kairia kai kana gakuriro gatiga tagathengi athamaki aria mekuo ri ni marenda kuigua uguo ni maranyita uguo mwathani arogocwo ni marakenio ni uguo aria mari thiini wa muhuro wa riua Bwana asifiwe Ngai toro tuteithie na no tuhe ugi tondu Jeremia tanarikira utungata-ini ri ndoragio ni mundu tondu onekaga tari itheru Isaia taguo Paulo taguo nginya haria mathire kirere magikinya haiya andu ni matuikirie kubuetwo ni andu aingi muno ni mekerirwo i pause ni mekerirwo i stop mwathani arogocwo muno Ngai toro tuteithie ari na ithe witu no ni diretikia ni urataukwo na ni uranyita na ni turatorana hamwe wega Ngai amurathime muno muno na mutoranirie maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu tareke njokere kamuraini ka mbere na gakeri nigetha nyitithanie tuingire ga gatatu nigetha onyite na undu ucio ukindire ngoro-ini yaku ona meciria-ini maku ati undu na tungikwira ucokere ta poem ni ugucokera thiini wa ibuku ria Jeremia 4 ni tondu uria twatindirira na ninyi nyenda gutindirira na tigukiga ndi mukigu ari na ri ithe witu ni kwenda nyendete gutindirira nigetha ngagutindirira kwanja riu ngororete ndirirwo ngororage ngagutindirira ngororete nginya ugetigira na ngagukurira maitho ngarora kana ni uiganitie witikio mwathani arogocwo Bwana asifiwe ogo ni hari kihingo kiria kihingagiria kigo kia Ngai thiini waku ri mihigiko wewe gathenga gikona ha guikara take tucokere atiriri Isiraeli Jehova ekuga u ungikorwo ni ukuhunduka ri hunduka o hari nie mwathani arogocwo ona ningi ungikorwo ni ugutiga maundu maku maria waneka mathahu ndige gucoka kumona na utige kurura utige mbururu utige mbururu mbururu ndi kana mwathani andu nene kuhonoka ni urikana kuri andu tene matwaraga ndumiriri marehe ndumiriri gwana ni njira mundu noka guku na wa kanitha no miririkane ndurarara uririkane ndurarara uguti wa cero geciria ti goka kurara gucera kwa bishop gati goka kurara ona ingiona kwanja mundu akwite kabagi ndimurege ni nguo cia kurara na Sosomoni kane muiga taira rokite akwite kabagi na Sosomoni kuririkane ndurarara uririkane te mundu atora ndumiriri agaikara kwa mundu ciumia ithatu ndumiriri icio ciari nditu Ngai twara tuteithie na gatagati-ini ka ndumiriri icio ri ugakora ni gwanjia guthinjwo ng'ombe na ni kigongona-ini kia Ngai kana ni micii-ini ya hunjia ng'ombe mburi marigo mataraerereka ni mamuthemba uriku ukaungeithie coke winuke na menye mundu wa Ngai ndoka kuona moko matheri ugiuka kunyona ni undeheretie ugire hau unyite muno na hau munyitage muno ani mudeli to ni muigua haha ni ugiuka kunyona ri ti ugire ni uke unengere tondu mandiko ni manjitikiritie okorwo ndigiri cia thoguo ni ciurite ri gukurathimira hari ukungora wabici no ti uke kunjira ati ndakurehera ndumiri na nduri tigiti ndingikuhe Ngai uri utumanaga na aka provide Ngai uyu ni mwihokeku na giko ni bati gukuhe tigiti bati gukorwo njariirio ni Ngai mwihokeku to ni modeli to no emenyerie gukaga haha ati anjirage ati atumo ni Ngai na ni ndaigua na ngarikira ngamunengera tigiti agathia koha indo cia andu Ngai ni ugoka kanengera na ngakwira Jehova ni ari ukaga gukorora ukainuka uhoro mwathani arogocwo andu Ngai na ni njui twi ndugu haleluya ona ningi ucoke kwihita ukiugaga o ta uria Jehova aturaga muoyo urumitie uhoro wa ma na utuwaniri cira na kihoto ona kurumia maundu ma uthinguri riu nirio ihinda riria andu a nduriri makerathimaga megiritanĩtie nake megiritanĩtie na thamaki wa Ngai megiritanĩtie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ arathimio na mwatuona ithuĩ tũrĩ andũ atoranĩrio na mwatuona na merahage nĩ ũndũ wake mwathani arogocwo twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ na ngũhopu hau nĩ wanyita na nĩ wataũkwo wega na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete rwĩmbo
Menyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtuĩka iruke menyai atĩ mũitĩrĩirio maguta mũtuĩke kĩ? Mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ othe a thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndona mĩrĩgĩtagia kĩnjũria atĩrĩ Bishop, ona niĩ ndoima Rũraya ndoka kũmũcerera ndikarara kwanyu. Ho no haritũ
woka nĩ ũgoka tene ona kaba njethe Uber ĩkũinũkie no kĩrĩa ũkarehe nĩ ngamũkĩra na ngatho tondũ nĩ maandĩko ũngĩmenyera maguta mũno no makwĩhie na no mage gũgũteithia ũguo wakorwo nĩ ũgũka mĩrĩgĩtagia we wakinya tene make sure nĩ twarĩkania ona Naomi okire okuma kũu Seattle akĩgeria gwĩtukĩrĩrithia ngenengera ndereba cabita mũinũkie mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ nyendaga kwaria ũrĩa wĩho na Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩyo tũkorwo na nyũmba nene ya ageni na tondũ matũtirĩ tũrakinya hau handũ ha ũkĩ ũkome gĩtĩ-inĩ rĩ tikaba ũkĩinũkĩte Ngai twakũrathime mũno mĩrĩgĩtagia na Ngai agwĩke wega Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere ga kerĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ tathikĩrĩria wega na ũnyite nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona a Jerusalemu atĩrĩrĩ tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe ndĩrero thondeke rumu ya ageni nĩ ngũthondeka nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na nĩ manga nĩ kũbatara no nĩ tũgwĩciria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no mũtigagĩtigĩre gũka tũrĩ ũrutani-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra mawĩra ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra andũ ao ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra oketinde hau aikarĩte thĩ ndagagũteithia gũthambia tũindo ndagagũteithia gũtukĩra tũnyeni no igua gatũngũrũ kagamba ciũko no nĩ egũthĩrĩria riko no ndarĩ ndwendaga gwĩka ndũrĩ watukana andũ a gĩthemba kĩu no nĩ njũĩ ũguo tiguo andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ makĩhana ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ hinda rĩa kinya rĩa gũka wĩ karibu sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tuma ũhoro-inĩ wa mbũrũrũ mwathani arogocwo ndũigua mũndũ wĩragwo nĩ kũrĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara ũngĩigua wambĩrĩria kwĩrwo ũguo nĩ kũrĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara ũkoya mĩrigo ũgeka atĩa ũgethiĩra na ũgagĩtiga warathima mũciĩ ũcio tondũ wa mbere nĩ ũkũnyitĩtwo ũgeni ũguo ndũgatige wa gũthithia magũrũ ũhoro ũcio nĩ waritũha acirika akwa mahota kũra kanitha Ngai amũrathime mũtikae kũra nĩ tondũ woka-rĩ nĩ ũkona ũrĩa ũgatigwo Bwana asifiwe nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ ona a Juda ona a Jerusalemu atĩrĩrĩ tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ mwathani arogocwo ta wĩcirie ũhoro wa kũhanda irio mĩigua-inĩ ta wĩcirie ũhoro wa gũtukuya ngamba nĩgetha ĩhandwo-rĩ yambaga kũmunywo itira ĩkacimbũranio ĩgatemwo mĩtaro ĩkahandwo mbegũ mũthemba ũrĩa mwega Mũisiraeli arerwo Mũjuda arerwo atĩrĩrĩ ona andũ a Jerusalemu metĩkĩre gũtukuya ngamba nĩ kuga ndũrĩ mũgũta ũtige ũgũta mwathani arogocwo wĩtĩkĩre onawe rĩrĩ gũtukuya ngamba nĩgetha irio iria ũkũhanda ndũgacihande mĩigua-inĩ na nĩgetha irio icio igĩe na kĩmeru na igĩe na kĩmera na ituĩke cia gũgũteithia we ona cia gũteithia wĩra-inĩ wa Ngai wĩra-inĩ ũcio ũrutaga Josephine wa Njoya-rĩ nĩ gũtukuya ngamba na watua kũhanda-rĩ ũthikĩrĩrie wega-rĩ ndũkahande mĩigua-inĩ andũ aingĩ nĩ mahandĩte indo ciao mĩigua-inĩ andũ aingĩ nĩ marutĩte magongona maritũ mũno na magakorwo me matũhũ tondũ mahandĩte moko-inĩ ma itharia moko-inĩ ma oragani moko-inĩ ma ekinaĩ mwathani arogocwo tũgũtaũkwo atĩa mũgũnda ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ti mũgũnda wĩna mĩigua reke ngwĩre ndũkanakorwo na ihenya na kũruta igongona rĩaku o rĩothe ndũkanakorwo na ihenya na gũitĩrĩrio maguta ndĩrakwĩrire andũ nĩ maitagĩrĩrio maguta ũgakora mũndũ araitĩrĩrio maguta tondũ nĩ arĩhire gũitĩrĩrio maguta ndũkanakorwo na ihenya no tungata ũyũ wa Ngai thiaga keheri-inĩ ũgatukuya ngamba ya mahoya ũkera Ngai nĩ ndĩharĩirie kũhanda nĩ ndĩharĩirie kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 na nĩ ngũhoya ndikwenda kũhanda mĩigua-inĩ mũhuri wa mbegũ-rĩ mbegũ ĩrĩa yahandĩtwo mĩigua-inĩ-rĩ
mwathani arogocwo yamerire atia na yakũrire atia tondu muhuri wa mbego ni oimagarire agithie kuhura mbego. Andu aya Juda mararirio guo niki na marerwo guo niki andu aya Jerusalem nigetha andu matikagie na roho woguta wa mahoya. Ugiuka kuri Bishop Githiri kana Reverend Rachel tatwiria andu aya kirira-ini kia Ngai tondu Ngai ni aragia na ni aguragia. Bishop Githiri no mwathani uthamaki-ini waku. Ngai ndangikuhitha ndundu. Ngai wakwa ndangikuhitha ndundu. Ngai waku ucio witikitie ndangikuhitha ndundu. Uguo na ihinda rigikinya ria gutukuya ngamba wira-ini ucio waku nigetha woe mbegu imwe uthio cihande kuria tukuyite ngamba na kuria thondekete na gutukuya ngamba ni kuhoya kunyitira kigongona na maundu maria mangita macio. Ngai ni gukorwa kuguuririe na agakuonia kuria uratwara indo ciaku ri ndurahanda meigwa-ini urahanda tiri-ini munoru. Mwathani arogocwo mutikahanda irio cianyu meigwa-ini tondu mwahanda meigwa-ini ni kugaya murigaya meigwa yo. Ungithie urute gicunji giaku gia 10 kuri muthinjiri Ngai mwaganu ni kugura wagura waganu ucio. Ungithie urute gicunji giaku gia 10 kuri muhoi wa mihianano utekumenya na kurathimia kwambararia moko make akwerekeria maroho mohoi wa mihianano. Uguo na we kanitha-ini nduriganagira na ni hari ukaga kamuhwa nyina wang'ania ni tuthie handu ndiraiguire harahoyanirwo na handu mundu aratwara nguku ya hoiti na njiro na tondu kuria ni urathimeirwo undu ucio tondu kwathire kuhanda indo ciaku na wathi gucihanda meigwa-ini. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu na Ngai witu arotuhingura maitho na Ngai witu twihokera maundu manene tondu ni uthire kuhanda indo ciaku meigwa-ini. Andu aria uritunganaga nao bara ni diviners. Wenda nawe mundu wa Ngai ndonio wikirite kabithi ka blaki ndonio kwanyu mucira murarire ngima tondu ni roho ria urekereirio kigongona-ini. Mwathani arogocwo no roho wa uthamaki wa Ngai ni utumaga ukurane na ni utumaga umenye. Nigura haria Insurance Plaza he hindi ndathire ho ndi maguru uguo njikurukite uguo ngitungana na andu eri muthuri na mutumia makirekia thi woi uyu ni mundu wa Ngai uyu ni mundu wa Ngai mundu wa Ngai ona tuturite tugwethete ukarigwa atiriri ngireka mariki ni ndeka mariki ngimera tathi na mbere noguo muroiga kumarora tu macokire na thutha mathire makiuga mundu wa Ngai nginya andu aria maikaraga hau uguo ni wona hau Insurance Plaza haria andu maikaraga hau makiuga he ucio ndarametigira ni mamenyerire kuhenia andu haha na meguithagio uguo meguithirie kuri muru kana mbeca atari. Mwathani arogocwo tondu ndui mundu angigua woi ni ndakuona we ni ugatungata rucio ndonio thumbi we Bwana asifiwe sana. Ni utunganaga na maundu macio no riria uhandite mugunda-ini mwega na riria uhandite kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo maundu macio mothe ni makweheragira na watungana namo ukamakurana. Githirona na Jesu agikura na mundu gwitwo Peter. Jesu aroiga atiriri kahinda kanini na kunyona ni mukanyona na kahinda kanini na kunyona ni tondu muru wa mundu no nginya agikunyanirwo no nginya we murutani maundu macio matikana gukore roho wa divine ugikora mundu gwitwo Petro matikana gukore oli Jesu agikora na tiwe ni daimono coka thutha wakwa Saitani ni undu we uri muhingithia tondu uhoro uyu kiandikitwo kuma kiambiriria nginya kuguurerio uguo niguo guguikara urenda njenjie niki. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuheaga roho wa gukurana ona riria turatukuya ngamba citu ona riria turahanda indo citu tutikae kuhanda meigwa-ini. Andu a Juda na Jerusalem ni inyu muraririo andu a mahoya mahwa-ini Theophilus TV ni inyu muraririo. Mwathani arogocwo andu a kigongona gio thingu no theru ni inyu muraririo andu a hema ya gitungano ni inyu muraririo ati mwitikire gutukuya ngamba no mwatua kuhanda irio cianyu mwitikire tukuruta wira na muthigine na thigine no muraita magongona maria mothe murutaga ni makinyagirira Jehova Ngai tondu ni mathigino yaku na ni utukuyite ngamba wega na irio ciaku wahanda haria hagiriire uira wa mane atiriri no ukugetha. Ngwira kindu kimwe gitumaga mundu amenye ni ekugetha na weterere no kiriririe kaundu kahuthu muno ti gucenjia maundu manene ta kuiguaga thayo wa Ngai
no kaiguaga nduhitanetie na mukumbi ukaigua wina thayu ona riria watua kwagithio thayu ni mundu woima watigana nake ucio ni saitani ni acokire thutha wakwa ukaiguaga tu ndi na thayu wa mwathani urohingia magongona maria Jehova Ngai athanite makenagia mundu ona we wiki ugithia gokimedite ai thengio Ngai tondu nduhitanetie na mukumbi mwathani erogoco Bwana asifiwe. Nigukorwo Jehova ekwira andu a Juda ona Jerusalemu atiriri tukuyai ngamba na mutikahande irio meigwe-ini. Ni tondu mwahanda irio meigwe-ini ri meigwe ni gucithararia. Ino ni mbeu ndukahande mbeu yaku meigwe-ini ni tondu mbeu ni muigwe ucio ni guthararia mbeu ino. Mwathani erogoco. Amen. Turi hamwe kana andu Ngai ni makomire. Mwathani erogoco. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na muture murithaini cia Ngai na muture kiugo-ini kia Ngai mutikahanda irio cia nyume igwe-ini ona ugithie gutukuya ngamba eno ri iraga Ngai mwathani ndeithia ngie na hinya wa guthie gukura gitira kiria hande mbembe icio imere ririkana ningakurutira gicunji gia 10 ririkana ningakurutira muro wa mbere no ndukanareke handa irio ciakwa meigwe-ini ndukanareke ndute gicunji giakwa gia 10 meigwe-ini tondu meigwe yo naga gukinyirira we ni gukinyira ciana ciaku ino ya andu aingi ni mathiniire kigongona-ini ugakoraga ni urahanda no nduroimira ugakoraga ni uraruta no ndurateithika ona wateithika financially ugakoraga kuri undu uragucokia na thutha ciana ciaku ruciaro rwa nda yaku ni rurumirwo no Ngai ri akurathimaga hamwe na ruciaro rwaku ungihokeka mwathani erogocwo angikorwo kirumi ni gikinyaga ruciaro-ini rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana ri nakio kirathimo kingikiririria gutukinyirira atia tungikorwo ni twihokete Ngai mwathani erogocwo muno hau muge ameni na Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe. Ati nigukorwo Jehova ekwira andu a Juda ona Jerusalemu atiriri tukuyai ngamba na mutikahande irio meigwe-ini to gukorwo wanahanda meigwe-ini mwathani erogocwo kiugo kia Ngai ri ni kigitagira kiugo kia Ngai ri ni gicokanagiriria kiugo kia Ngai ri gitihurunjaga ungihanda irio ciaku uria ciagiriire ri no ruti uria ciagiriirio nawe utekuiya Ngai ri oko ni gicunji gia 10 ukaruta uria kiagiriire ri oko ni igongona wataririo uria bati kuruta ukaruta uria riagi utekunuguna na utekunegena ri ni gukorwo na kindu gitagwo security na riri ni hari kindu kingi giukaga moko-ini ma mundu through kwihokeka magongona maria mothe Ngai twateithagia andu ake kuruta uthamaki wokire moko-ini ma mundu ugwitwo Gideoni ni tondu wa gwitikira kumomora kigongona kia Ngai ya ithe nyumba yao ni kigongona kia Ngai ya thoguo ni gwitigithukania na kigongona kirio ciarirwo thiini wakio kiria wathire tareke huthire kigo iki nigetha munyite na nina ndiri na bara na mundu kiria wathire ukibatithirio tumai-ini twa beceni kana ugithio gitwarwo kirindwo ruwi kigongona kiu nikio giaku na nikio uwi no kigongona giki nikiagarurukire gigituika kia njuko gigituika kia rumena gigituika kia ruthuro riu ni urakirwa atiriri witigithukanie na kihumo kiu giaku wirugamie to tikio gigakuhe muoyo tikigongona giki gia Theophilus gigakuhe muoyo tikigongona kirio rere thiini wake gigakuhe muoyo giki kiugo kirio kuiga ngoro nikio gigagutongoria gietikirwo ugae muoyo na kiaregwo kwa ngoma riko mwathani na ngwiciria ni ndiramurora no kajagete kumurora this time mujirage Ngai witu ni mwihokeku mandiko makoiga atiriri kamera-ini ga gatatu tareke tuingire kamera-ini ga kana nigetha tunyitithanie na mathaa maitu ngwiciria no mathiete wega tathikiriria na uigue wega na haha ni turabatara andu agima Ngai turu mwihokeku ni ndiroiga mutiri agima no tareke tuthome kiugo tuigue mandiko maroiga atiriri wiamurirei Jehova na undu wa kwiruithia ngoro cianyu kana wa kwiruithia ngoro cianyu inyue andu aya a Juda ona inyue muturaga Jerusalem nigetha mang'urika makwa matikaririmbuke ta mwaki na macinane o nginya kwage wa kumahoria ni undu wa uru wa ciiko cianyu haha riu ni twacoka na hari uguo na haha ndirakwira ni tugucoka tuingire thiini wa ibuku ria Sefania ni tugucoka tuingire thiini wa ibuku ria mundu gwitwo
Tũĩ rĩu nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrora Mwathani? Twĩ thĩinĩ wa reference ibuku rĩrĩkũ? Danieli 7. Tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria reference ĩyo yenyewe ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli 7. Haha hoima nĩ gũthoma nĩgetha ũhingũke meciria na nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wĩharĩirie kwĩyamũrĩra Jehova. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũndũ mũgima wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũndũ wĩ kĩhoto wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ ũĩ maandĩko nĩ maragia wega na magakorwo me very clear. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nicodemus. Nicodemus rĩ, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 okorwo ndirahĩtia rĩ, athire kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũmenya wega mũno ũhoro wa Jesũ ũyũ mũrũ wa Ngai. Na nĩ ndĩrenda kũmenya wega ũhoro wake. No rĩrĩ, watho witũ ndũnjĩtĩkĩrĩtie. Watho wa kĩhumo gĩakwa ndũnjĩtĩkĩrĩtie. Watho wa wĩra ũrĩa ndutaga ndũnjĩtĩkĩrĩtie gũthi kuonwo na Jesũ tũikarĩte hau. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka watho ndwetĩkĩrĩtie gũthiĩ Nicodemus gũthi kuona Jesũ, na nĩkĩo amũrire akĩmenya atĩrĩrĩ, githĩ ndiaiga kĩraũni thĩ, githĩ ndiroraga thigari igana, githĩ ndiaiga mĩcinga yao thĩ, ndiũĩ kana nĩũranyitanĩra naniĩ, githĩ ndiaiga mĩcinga yao thĩ, uniform yao githĩ ndioya, githĩ gacati gaka ndihũrĩirwo bathi nĩ mũtumia wakwa, kamũbuto gaka nĩngũkĩũrio nĩ mũndũ njĩkĩrĩte ngĩthiĩ gũcerania ũtukũ. Athire kwĩ Jesũ ũtukũ atarĩ na uniform na atarĩ nginya na mĩcinga, narĩ mũndũ mũnene, to nĩendaga kũigua na watho ndwamwĩtĩkĩrĩtie, nĩetigagĩra ndakae kũbutwo wĩra, to ũrĩa ona ithuĩ tuohetwo nĩ cioho icio. Niĩ kanitha ũyũ nĩguo cũcũ athomaga, na nĩguo cũcũ atũire, na nĩguo cũcũ arĩ turecera, na cũcũ witũ aiyaga gũkũ na ndorio, gũkũ twĩkuo mũtũrio. Rĩu tũtirĩ ũthamaki-inĩ wa igongona kana ũthamaki-inĩ wa makanitha, twĩ ũthamaki-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa kũigua igue na anyite. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ ihumo-inĩ citũ. Tau nĩ harĩ my cousin imwe wanjire nĩndahĩtia nĩ gũcenjia kanitha ũrĩa cũcũ andigĩte, ngĩmwĩra nĩ cũguo wakuire. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Leo tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ti ndini-inĩ. Bwana asifiwe. Ta wĩyaũre rĩrĩ nguo ĩyo ya ndini, toguo Nikodemu eyaũrire. Ta wĩyaũre rĩrĩ kĩrauni gĩkĩ ũhetwo gĩa turecera gĩkĩ gĩkuohaga, tondũ kwanja mangĩona mũndũ ũrĩa mũkũrũ kĩroho nĩwe ũheagwo ceo iria nene, nĩgetha ũnyuo kĩroho thire. Ta wĩyaũre ta Nikodemu, ũhoe kĩrĩra harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na weherie kiugo rĩrĩ, kanitha witũ ũyũ kanitha nĩ wa bamĩrĩ. Wakorwo nĩ wa bamĩrĩ mũgũthinĩkanio hamwe, no kanitha wa Jesũ Kristo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ Zena Njoki niĩ ũrona haha, ndũgetiranie na niĩ ndĩ bishop wa Theophilus Church. Wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjio na kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe. Hau andũ nĩ mekũgimara hau andũ nĩ mekwendwo magimare. Mwathani arogocwo mũno, tondũ roho ũcio nĩ wohete andũ. No nĩ kũrĩ magongona marutagwo ndini-inĩ ma gũikia andũ kĩnji-inĩ, ũndũ atĩ ndũngĩhota kuma, ũgeragia kũrũga ũguo karemwo, wageria kũrũga ũguo karemwo, to wĩ muohe. Mwathani arogocwo. Na korwo andũ no mataũkwo mohoro marie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, ona thĩ no ikorwo na thayũ. Na nĩguo tũmaga wone kanitha-inĩ cia ndini nĩ ihũraga kanitha ici cia kĩroho, matwĩtaga tũkanitha twa mũkano. Tũkanitha twa mũkano nĩ mbeca maretha, nao nĩ mahothaga
Ko ni mahothago nao na mageka maharambe icio ti mbeca tukanitha ni kugiwo tiga rugama wega na maguru maku no rugame na kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Tukanitha riu turahunjia na githungu tukahunjia na githweri tukahunjia na gikuyu tuhititwo na miena yothe. Tukanitha murahuthia na murorota no tuo turiruta daimono na no tuo turi ohora andu aria mohetwo anyu. Mwathani arogocwo muno tondu Afarisai na andiki marua maturite dini-ini na marutaga wira mwega ithuĩ turi guku na riu twahonokire 1974 na nituriaga giathi na ona to giathi tu nituhingaga keri kiumia katiguo mandiko moigaga niguo moigaga mandiko na nituhingagia maathani 10 no mambire Jesu na niturutaga gicunjĩ gĩa 10 na mathii kirima iguru kuhoya mathii hekaru kuhoya hakorwo haria he mundu mwitie mbia cia igoti na no cio ngiari ki Mũfarisai no metiaga na riu Mwathani ni no akimenya ndi guku tene ndahonokire 1972 githiria giciarwo kana 1974 wanja ya giciarwo na no nduritie kiugo na ndihana mundu uria wi haria mwitie mbia cia igoti ni ndi mutheru ni ndi mundu umwe mutheru muno mundu umwe mwega muno andu ni magimare niguo gima uria ndenda kwaria uhoro waguo wa kiugo kia Ngai na wa kiroho. Mwathani arogocwo na andu matige urimu wa kiroho andu magimario ni Ngai. Mwathani arogocwo nake uria mwetie mbia cia igoti tondu ni araribikwo ni Mwathani. Njiguira thani mundu mwihie ni njui ndi mundu mwaganu maitho-ini maku ndi mundu muohe ni watho wake IRA ya guku ni ni mwetie mbia cia igoti ni ni ndengeragia atumia aria mendagia macungwa Mwathani niguo muthuri ucio aroiga ni ni ndengeragia ni ukuona nginyo na atumia aria mateyangire mbembe ciao ni ni ndamatengeretie njiguira thani mundu mwihia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkuona nguo ciho cia hurunjirwo cia mutumia wale wa ndigwa ni niĩ mwĩtĩkĩrie kuoya magoti macio na to ndarĩhĩte rĩ ngĩmũtengeria ngĩthinĩkania nguo niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia Mwathani. We Bwana asifiwe. Maandĩko moigaga no oimire hau arathimĩtwo. Uria nake aretia na ndini niĩ gũkũ ona nĩ niĩ hingũraga kanitha nĩ niĩ njigaga cabi cia kanitha na gĩathĩ gĩtirĩagwo itakinyĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ tũrĩ o hamwe twambe tũkinyie hau tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩ na no tũgathiĩ na mbere na maandĩko maya ma Ngai nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega nĩ tũthoma kamũraini ga kana na tũtinakarĩkĩrĩria wega. Bwana asifiwe. Nĩ tũgagacokera rũciũ na tũthome ga gatano. Kei tũhoe. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku ithe wa muoyo ũtũtoranagĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tuohore cioho-inĩ iria tuohetwo. Aingĩ itũ nĩ tuohetwo cioho-inĩ cia mawaganu na aingĩ itũ tũkohwo cioho-inĩ cia ũndini tukohwo cioho-inĩ cia makanitha cioho itaratũteithia. Jehova tũkwenda kũigua mũgambo waku na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamanya marĩkĩte nĩ manyamarũrwo na warĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndeithia Mwathani na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo ũtungata-inĩ ũyũ na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha tondũ ririkana ndĩ mũndũ waikaririo nda-inĩ ya mũtumia mĩeri 9. Ririkana no gũciarwo ndaciarirwo na ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ndĩciragia ta mũndũ no thambia na ũtherie na ũnyamũre na wĩtĩkĩre njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũkũnjatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku tũhe beba na tũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ na kũrĩ andũ arĩa othe marũgamaga na ithuĩ mahoya-inĩ nĩ kũrĩ arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ
ucio ti wira witu kumenya gwika atia nao, no ni tuyi wi muhotani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Na tondu ni uri tha tuigwirire tha, tondu ni uri hinya Mwathani, reke hinya waku wonekane. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo, Mwathani witu tuhana twacokia ngatho. Aria mari na ruo na aria mari na kieha, Ngai witu aromuririkana na aromuhotanira. Ruo rwa mĩĩrĩ ĩyo yanyu nĩ rũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Good night. Bye bye. Muremi wa maundu maingi, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba muria horo na iritwa baba muriaga na ciana cia ngenge. Ndiratuire ithite ngoro kiugo wa Saitani, roho kakihingurira ngikenda na ngiririria roho tuthie nake. Aria baba muria horo na iritwa baba muriaga na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njeru othe marĩ nako, na Jesu nĩaramakaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na iritwa baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na iritwa baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na iritwa baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na iritwa baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na iritwa baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Aria